Margaret Wanjiru ũrĩa ũrarĩ mũrutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũthĩga Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu akuire mũthia-inĩ wa mweri wa kenda na nginyagia rĩu ndarĩ athikwo. Kũringana na nyina, mwarĩ augĩte angĩgakua agathikwo hakuhĩ na mbĩrĩra ya ithe mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a no ndakanathikwo kũrĩa ahikĩte mwena wa Kiambu. Itũmi iria aheanire cia kũgiria agathikwo kwa mũthuri wake ũrĩa maikaranĩtie gwa kahinda ka mĩaka ĩtano rĩu nĩ gũkorwo makoretwo na ngucanio cia mũciĩ na kĩrĩa atũire eraga andũ ao nĩ gũtiganĩrio nĩ athoni ake rĩrĩa arwarire. Mũndũ ũyũ rĩ, ndena bata na Wanjirũ, athiĩ thibitarĩ aroria thimũ na ngari, ndarenda kũmenya kana nĩ mũrwaru. Thutha wa gũkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na mũthuriwe makĩiguanĩra na bamĩrĩ yake ahurũkio kĩgumo, ona mabangĩte mathiko macokire kũrũgamio nĩ igoti mũthuriwe akĩenda agathikwo Gatũndũ. Ndĩragiria athikwo Gatũndũ tondũ aigire athikwo hakuhĩ na ithe kaburi-inĩ mũgũnda wa ithe. Nĩ ndũgamano ĩthiĩte nginya igoti-inĩ, no wa kũmakania nĩ atĩ ona cira ũtarĩ ũratuo, mũthuri wa mũtumia ũyũ arethire marũa mangĩ ma igoti, arathiĩ kũrĩa mwĩrĩ wa mũtumia wake ũraigĩtwo mocarĩ-inĩ ya KU, araruta mwĩrĩ na kũũthamĩria mwena wa Gatũndũ, kũrĩa atanyĩte gũthika mũtumia wake mũthenya wa Aramithi. Na rĩu ũyũ nĩ amũiya-ĩ, ona ndaramũthika gwake mũgũnda arenda gũthiĩ kũmũte kũu ũraigua Juja-rĩ. Ehererie mũgambo ũyũ-rĩ, atũtigĩre mũgambo ũyũ-rĩ, ũkuona ũhoro ũcio ũhana atĩa? Nĩ gĩko kĩmenereirio na njĩra nene nĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ, makiuga onao nĩ nginyagia marũgamie mathiko ma rũciũ nginya kĩhoto gĩthingatwo. Itanya ritũ rĩa kwaranĩria na mũthuri ũyũ nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa thimũ yake ĩrĩa yũĩkaine kũrega kuoywo na ndũmĩrĩri cia thimũ itinacokio. Nĩ tondũ twĩna gĩthitiko kĩnene mũno, kũngĩkorwo mwĩrĩ nĩ ũrarutirwo mũthenya wa ira tũtekũmenya, na gũgatuĩka mathiko nĩ maharĩrĩrie. Rĩu ona sharia ici-ĩ, na nĩ ithuĩ twatwarĩte mwĩrĩ ũcio kũu-ĩ, nĩ tũmakĩte mũno twĩ bamĩrĩ, ũrĩa mwĩrĩ ũcio umĩte kũu, na ũhoro ũyũ wĩ igoti-inĩ, na igoti ti rĩthiru. Wendi wa mũtigairĩ Wanjirũ warĩ ahurũkio kaburi-inĩ ĩno kũrigania na kaburi ya baba wao ũndũ ũrĩa ũtoĩkaine kana nĩ ũgũkinyanĩra thutha wa mũthuri wake kũbanga njama ya kũmũthika mwena wa Gatũndũ ona gũtuĩka cira ndũrĩ ũratuithanio igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.